nie ndageririe kwaria ngigeria kwaria ngimera ne ndathie na ngirikania nao ndacokire gutungwo ni nduga ni itangatho cia ikuo kana ciake. Simon Kibe mumemerekia wegatu kuma itora ria Thugunui kaunti ya Naikuru ni umwe wa amemerekia ria mari mirimirumu hakinya ni umemerekia wotwiria wa thiini kana investigative reporting. Kibe athomeire Kasambara Primary agicoka agithie Thendia Deramea na Menengai Secondary na thutha-ini akiingira Jomo Kenyatta University JKUAT mwena wa Juja kuria athomeire kothi ya umemerekia. Kibe augaga miaka ena ya githomo giake kia university ndiari mihuthu kuona ari second year ethaga mawira niguo ahote kwirihira bithi. Ario cukuru ni atumaga satellite news thiini wa ceceni ya Shiro FM na arikia githomo giake kia university akiheo wira ceceni neno ya Shiro FM kuma mwaka wa 2013 na agicoka agitiga wira mwaka wa 2016. Mwaka-ine wa 2017 Kibe akiingira Inoro TV kuria ekaga tabarĩra ya uthuthuria yoikaine ta Murika akimeka kwa ihinda ria miaka 2. Thutha-ini akiambia wika tabarĩra ya njera-ini citu thutha wa gucera njera-ini mwe mari na munene wake no agicemania na andu mekite maundu mari magigi na makenda kwiturura. Naguo mwaka-ini wa 2018 Kibe akiambia tabarĩra ya wathe ti kwiremwo, tabarĩra iria yonanagia andu mari na mawathe matiganite no na thengia ya gukorwo mari na wathe no merutagira mawira o ta andu aria angi. Mwaka wa 2020 akiambia tabarĩra ya wathire ku iria ni ya kumurika andu morite kwao micii kwa ihinda iraya na makoretwo magiethwo ni endwa ao. Tabarĩra iria yatwikire kiguni kinene kuri family nyingi kuona thutha wa Kibe kurehe tabarĩra ino andu aingi ni monekire na gucokanwo na family ciao. Oho Kibe nowe mwene Simon Kibe Foundation iria itaithagiriria andu matiganite na makiria aria maumite njera niguo kwambiririo uturo ngimweru. Kibe oho no mwarimu cukuru-ini wa NIPS College kuria ambiririe gufundithia kothi ya umemerekia niyo journalism and mass communication kuma mwaka-ini wa 2015 nginyagia riu no wafundithagia cukuru-ini uyu. Thutha wa miaka 8 yake gukorwo akiruta wira ceceni-ini ya Inoro TV, Simon Kibe ni afutirwo wira mweri wa gatandatu mwaka uyu wa 2025 thutha wa ceceni ino kwanirira riu Kibe ti umwe wa aruti a wira a Royal Media Services. Nyithia Simon Ngugi Kibe ni atigete gutwika mwandiko wa Inoro TV na Inoro FM iria ire rungu rwa kambuni ya Royal Media Services. Turakumenyithia ati Kibe ndari na hinya kana rutho rwa gutabania mihango o yothe ta mwandiko wa Royal Media Services. Na tondu kia mundu ni kirie eigeire kana kirie nakio, Kibe ndaigana gukua ngoro indi athire na mbere na gwika tabarĩra ciake itiganite na guciikira thiini wa YouTube channel yake ya Simon Kibe Jaba TV. Na riu mieri ina tu thutha wake gufutwa wira, Kibe ni ahingurite TV yake yoikaine ta Jaba TV iria iriga kurugurio gatano ga kiumia kihituku. Akiuga athinikanirio na kwanirirwo ta kimenyithia TV-ini iyo nowe ndaigana kuinaina kana gucoka na thutha. Na riu ahingurite Jaba TV niguo gutwarithia kiheo hamwe na tabarĩra ciake na mbere na guteithĩrĩria aria mauma njera na andu aria morite kwao micii tabarĩra-ini ya wathire ku. Angikorwo ni kuhunjia uhunjagia uhunjie Jaba TV, angikorwo ni kuina uinaga ino TV irithakagira andu nyimbo gutari muthutukanio, angikorwo ni biashara ino igukinyukithania na andu othe maundu ma biashara nginya magacire. Ithe tiguo? Asanteni sana bwana MC, thie na mbere nigetha ugitambure andu aria mokite na kuringana na mutaratara
uria twi naguo na twi na andu moimite thugunui ni muigua horo thugunui mari guku mwiroreri wa Jamba TV onawe hau hothe uri. God bless you so much ni undu wa gutuhoka. Asanteni sana bwana MC, no tuthi na mbere. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Urugamite o hau. Can we appreciate Bwana Simon Kibe, our director? Vizuri, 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 vizuri. Urugamite hau tone ndamenya ni riwe niwe uri gituragia ciuria. Na ndamenya ona ndege uka hau gakiurio ciuria ciganona. Umuthi uraigua atia ari muthenya wa mbere for the very first time. Tutolee hizo ma feedback tafadhali. Uri muthenya wa mbere uraigua ungienda kumiriria mundu wi haha umwire atia mundu uraigua ethi ni watuhe rugano rwaku mundu wothe ukitahana hihi mokete ni tondu wa kuona ati kugwagwo ni gukiragwo ungimumiriria ta ciugo igire tu nigetha tucoka tuthi na mbere. Nie ngwenda kuga ati ngĩambĩrĩria tabarĩra ya njera ndambire gũthiĩ kamĩtĩ na ndathiĩ kamĩtĩ ndeciragia andũ acio othe nĩ oragani nĩ anyitani kĩa hinya nĩ eki mĩtugo yothe ĩrĩa mĩũru no ndacoka ndarika maũndũ-inĩ macio na ndatuĩria ngĩmenya kwĩna andũ mahotagwo nĩ cira na makohwo na ũhoro wao ũgathira hau na koguo andũ acio macokaga ngamoria ũgwĩka atĩa tondũ nĩ wohirwo na nĩ ũraremwo nĩ gwĩtetera manjĩraga Ngai no agoka. Angĩkorwo nĩ ũgeragĩra ũritũ mũingĩ maũndũ magakinya mũthia niĩ ndageririe kwaria ngĩgeria kwaria ngĩmera nĩ ndathiĩ na ngĩrĩkania nao ndacokire gũtũngwo nĩ ndiuga nĩ itangatho cia ikuũ kana nĩ ciake ndacokire gũtũngwo nĩ maũndũ but all the same ũngĩgakorwo ũgereire maũndũ maritũ please ũmĩrĩria na ũhoe Ngai na nĩ ngwenda ku appreciate the presence ya mũndũ twarutaga wĩra nake etagwo Ken wa Kũraya. Githĩ tuega atũgeithie tondũ nĩ mũmemerekia tanie ũka my brother ũtũgeithie na mũngĩona ngĩrehe Ken wa Kũraya agĩũka haha rekei amũgeithie ithĩ tiguo na tũmũrie Ken wa Kũraya wathire kũna nĩkĩ mũkarĩkagia na asanteni. Karibu sana Ken wa Kũraya. Thank you bro. Thank you. Gaka gakwa gatiraria wega ta kau gaku na nĩ ngwĩciria nĩ ngathĩ gaka nĩ kegega ga CEO nĩ kararia wega. Thank you muno my brother Simon Kibe, congratulations so much nĩ tondũ wa ikinya rĩrĩ ti kinya inene mũndũ ũrĩa wanakinya ikinya rĩrĩ no na hau twarĩ na ti andũ aingĩ manageria ikinya rĩrĩ koguo tumpigie makofi kwanza. Nĩ ndakena mũno mundu gwitwo Kibe rĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria nawe nĩ ngoretwo na ningĩ gũcaria na thimũ akwĩra Kibe nĩ wega no we nĩ magĩkwanĩrĩire niĩ matiaririe ciakwa tondũ matiamenyire harĩa ndagerire ona mũthĩ ũyũ matũraga maroraga na thome no ngacoka no ũira wa mareke nyanĩrĩre haha ndicoka ona kabangi ũke Njamba wako kwĩna handũ ĩndĩ hĩtagwo Gĩkũyũ kiugaga ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoni we tiguo na tondũ arĩa matiarĩ athoni akwa nĩ kũnyandĩka manyandĩkĩte ciaigana ngiumĩra na twacamanirie na Kibe handũ twanyuaga cai ngĩmwĩra ciakwa nĩ ciaigana kĩndũ itegũtiga no thuti na ngiumĩra nayo no ndoka na gũkũ ndirĩ ndona handũ ha kũmĩkĩrĩra ũguo nĩ ndĩũkaga gwa bici gũgũcerera tondũ rĩu njĩkĩraga ici na nona nĩ ciatarũkire no andũ meciragia nĩ style nĩ ũndũ wa nyĩmbo cia country na ngwenda kũmwĩra kaũndũ kamwe thabarĩ ndaya yanjagia na ikinya rĩrĩ twaya kuona kĩoneki gĩkĩ ithuĩ tũkĩone ũguo kĩrĩ twahota kuona tarĩ o TV twahota kwanjia gũthiĩ gwĩka mathabu twanjie kũrora TV ihingũragwo na mbeca cigana no ici ti mbeca ihingũrĩte session ĩno ihingũrĩtwo nĩ meciria na Ngai gũkorwo mbere ya mũndũ ĩtiguo niĩ ndĩrenda kwĩhoya band mũnyite ũguo tondũ nĩ nyine kĩbungo kĩmwe tu ũguo o mũndũ wa ndarama na keyboard na mũnyinithie tu tafadhali